sweetie. Odo togereire turethereri. Eni. Ane irio kira thoko. Githio gekururania. Eni. Abo koreraga muno. Roa online in-laws. Wena hokire andu mataranaga. Yes. Wena mawe gutarana muno by the way. And kuri mataranaga na using the Holy Spirit. Yes. Ni kuri mataranaga through experience. Yes. Ni kuri mataranaga through hearsay. Kuri kwaguo gugikwo na kwaguo guthie. Na kuri angere magikoragwo magisomete maundu maya. Yes. Agisoma na na gukeigua. Ndu gukiona. Ariu no maundu ma andu eriri. Andu eri mendaine. Macio marekagwo enyewe ri. Ni no magitua gusolve. No magisolve. No magisolve. Yes. Ona tungimwariria ati no nitugikaga to input here and there together, especially for men. You come to your realization. Yes. Yeah, ati we niwe. We niwe. Agukoro kinyagite mucio na maguru meri. Yes. Utige go throw in the towel. I'm telling you. Kureka decisions cikore gitwika ati ciothe watigira mutumia uri ati ure gugathi. Ni henda wakorwo wiho. Yes. Wakorwo wiho na kayuka kidiska yo. Ni ndenda maundu ni megwa. Ona thari uginya gwiraga ginya no ria mwire tu wa wira uri urandikwo no wagu ukurora. No kera nyina acio no kamwe ihi. Hagakohe na input yaku hau. Tondu ciana mundu uri urandikwo ri. Yes. Arandikwo ahurage nguo ciaku. One. Arandikwo athambagie gwaku. Athambagie nyumba yaku. Arore ciana ciaku. Ithore urariha kana ria wakite. Arorage ciana ciaku ciana uciarite. Na marugire. Na we hihi ringi no ari kurugira. Ati ndagenda okay fine utari mugikuyu. Tuthi na mbere. Tuthi na mbere. Ose abare kalema. Jira iyo chaire tu awira icio ni twaregire. Kaba urarire. Alathio kare na ko buroti. No kare buroti. Ai ko mutumia ndari hakuhe. Tutingire ire tu sei tutingire ire irugitwe na ire tu oganda. Ni twaregire. Agwira. Arahuthira indo iria we ugurite na mbeca akoni shopping we wikaga ya mweri ya ciringi 5,000 kana 8,000 ri. Exactly. Indo icio nicio arahuthira nginya thabuni. Nginya thitima ni woriri heri arahuthira. Tiguo. Koguo ni habatire kuona input. Ya we wi muthuri wa nyumba yo. Exactly ukera mutumia waku. Mwire tu urandikire na icoka. Wajoni. Toka. Oka Johnny mwire turi onge ndatigira wanjira ni akwira ni agutiga wira ni aguthia kana ni athie kwao ni agucoka na ndari aracoka ndona wina ongi urehire agwa ndaira uyu riu ararihwo mbia cigana to iria tukimari hata kiri mbeca ingi to icio 10,000 re nguragia atiriri na ni umwe wega ni wakumako ndamuhura mbica koguo ndumui wega ni wakumako ndina kibande giake no akuma riri kuri Oganda haria kiria anjirie no haria kiria haria atakiria matters morageirwo kanitha ucio nurenda kwirite tuthiukiraga riu ngugaga atiriri akiri o mwega no ningi ndamurora ri na imiake hara tene akendeka mundu wina mbwe weko turi arika rimwe nyumba na imiake hara tene Ago kwaria. Ego turi arika rimwe nyumba abatire kwari munina nini gukira na kwari mukuru gukira oyo ni akuhahura ciana watu ni akuhahura ciana we he mwire tungidireragirwo my friend ndaigua ke wa Johnny toka unwe mwire tu uria wandika ni woyo ndu ucio nginona ahenirie ati arenda guthie mathiko kwao athie ndacokire ti moru we no ndaigua riria mwana haha ndaigua ni araruruma no etha mwire tu ngwina soprano ari ta mwire tu araruruma agona input yes ugakiandika at least tondu araikaraga ku na muri uri muonaga mathaa maingi muno ku yes throughout na ngetuka ndati attractive hari we ri ona ni uri paka muno ko muci no nginya ukaria lazima unaongea we no main
Utia decision ifataire kumeko ta consultwo. Yes. Atiriri no hau kiande kwa mwire tu ro uguo. Oti tondu ati muthuri waku ati ni agwitigirite amutumia agu ni agwitigirite akiandika ati asa no agikorirwa kwandika korwa ari wana kuuja nditigwa kwari ukaga atiriri ndo gututhuri na tu mahitia matuo ni toru muno ni to zero grazing nutiendaga ma extra cost tuthuri toru reke gwire ni kwandikirwo mundu amuroro guo nawe ri hai agwa sawa Logo di mono. Ora mutumia wetu awira ekirite mangere anyitite kira yukona ena icokane no gukira. Ara mutu wanyu. Thavia gajimu. La kira tu mangere, tu mangere. Kira mangere. Akumoganda. Yes. Kana na kura gwitha go western. Ara kira mangere nigetho umuone. Ena mangere macio. Wendenda gorimu. Ni ukora mutumia ihandika mundu soft. One hadi. Ale gukomobania gukuyo macokaniria muthenya momurie kiuria ndikora gukuhuritwo no gaikia ritho wi haria ukarora ngimere we atema yes ukora ngimere atema we tuete uguo na mawara ara rege yo wife rege na kuwa githamba nake ukara riu ni hindi gakinya ihinda riake ria kuria ukona mutemere wa ngimari yes ukona inyu mukuhinjira nyumba ya ni kwanyura no mukuhinja ata mathiri kuota akamuti crescent ekire kwa mutinangiria na ore kana gucenjia thaburia yes ya ngima Ndoka kona mundu ucio necenjia thaburia ya ngima ira murarugagira nega guikara guikagia ritho waikagia ritho na ona kitchen yaku ona ko kundi tukira na gatuti ti ukaruge nasa no ikia ritho we reke menya maundu mara marathi na mbere ku tondu we shopping no uretio bia shopping atiriri ndo ona ukionaga yes ikonaga uri uraguraga uria mutu urathie na mbere murire na no wakumana guku western yes ukona necenjia thaburia ya ngima ukona kinya ira haria guithio kibati-ini ri ukeka mathabu ukona guku no ni na mutumia wakwa na twana nake na ithuĩ tũrĩaga kima kana tũrĩaga rĩ ngima ĩyo yothe aruga rĩ gũcokete ũgeterera mũthako mũgĩthiĩ toroka ũrĩa wa Tony toka mũirĩtu nĩagĩthiagire toro mbere na akiuga Gĩkũyũ toka akĩmũra teka ũguo mutu ũrĩa njũkire naguo tondũ nĩguo ndona waruo rĩ tarora ũrĩa watigara yes ũkora kari onake akamba kũhaũka akauga gatigarĩte gakuota ũkamwĩra atĩrĩ maitũ ũcio ũrarehire rĩ ũkũmwĩta maitũ aringa ngima ta ngũitha ng'eni tarora kana he handũ gĩkĩkũhe gĩtigĩtio raka nĩ ahitha ugawa kibwera riu gakimaya riu ri urigana uria ndona ri wa Tony ego gora ati ni guthie jimbuka ruci weiti ri uguragwo ni ngaragu guku yes tondu ri murira uria urari ni muiritu ucio ri wa ngimari na menya kwanja ari ana kabisi yes igikirwo nyama ani araruruma ngugaga atiriri no kono wethe muiritu ungiri no muwi ni toyaga goyana gwa iretu riu to kira ndirakiririe ni ndirareherwo riu ngararuruma ena icoka kotange mera magucenjerie mera magucenjerie ticio ocio ndukumwenda rega kugera input eni muthuri athiriri rega kugera input yes to kuri arutwo akareho aza na ari ngima yaku na uricoka ciana ndi ciaku ararora na no uri muri ha mucara na we no yokerwo mwico wa mweri mucara wa mwire na kugireho mundu mwega gamba ndu no ekuria yes uragira kureherwo mundu mwega ari niki mundu we comfortable nake kero mundu mwega ukuria yes ati ona mwiharia njari ona ngiro kunegereria njagi ya mairi aria mwina mati gukuria tiriri kamwandikire watchman
Aga abounce ogo ena kamang'eru kandikitwo Lakers. Ni na mang'eru kandikitwo Lakers. Kadathi gakira kirorania ni mutumia ri. Ni gitambaya. Ena icoka nene gugukira. Na gukira ekirete Lakers na Kenyatta kinene. Ena icoka gugukira. Ukaigua mundu akuri mwe muthira mwe nake akuria kamuraki andike. Orandikire Watchmen we nawe. No Anthony urarehire amurehire hau ate ni muiretu wa wira iti ametha uko bureau-ini. Ni twa wira. Okay. Wira Anthony oke kwa nyina wa John ya heo lessons. Isa kwandika iretu wa wira. Yes. Itoru riu uyu ri. Ona ndakona no mukurumania mwera nyina Anthony. Ngegeza na muku mahorirwe ni mutuire tu awira narora. Narora. Gona input waku. Tokuga te muiritu awira te one responsibility ya mutumia. Acha. We wagu rugame na maguru meri gwaku. Na ni ukota ku dictate na kuga. Wagu this is what I want. Yes. Tondu riu no bia cia gwira rio. Ithithiguo. Yes. Acho akari agima ku. Kwina itanda na mikondoro. No ciaku. Ndi ciaku. Thitima mai. Yes. Ndi ciaku. Oka na matunda. Cio no ciaku mariria. Woka na nyama wakorona ni warathuguna ihindi. Nawe uratuire wendete kuria manyama mwe. Ndayaga ihindi ciaku mahindi. Ndayaga ihindi ciaku mahindi. No marutagira wira. Yes. Ni gukumwera na mutemere wa ngima. Ukarora. Azokona arikia kuria ngima. Na nyeni mbere athiite gukoma ri. Akaria marigo meri meru. Ukamenya ni disaster. Ada energy. Amarigo fate ukire rucini. Aria agikoma. Ala makeuga. Aria agikoma. Agũkorora na guthikagiriria nyimbo iria araina. Ukaigua nyimbo iria araina. Ugakoragwo wĩĩri ukadisikendo agira Anthony ukakimwera riu ri haha twakinyania ri okorwo ni iritu a wira ri riu ni ukutiga no kureka ona ni njethe riu no ureke njethe na ndige thiururuka safari igiri itatu itonete mundu mwega mundu mwega ukura bifiti nyumba yaku na kurerere twana wega akwa ndarora ugakoragwo wi ni wararugama na maguru maku meri nigetha mucio kirugame uria kwagiriire nigetha ona kungituika ati hena undu waumira ri ugicira cira ucio ri ni uracira uramenya ni waki ithu tugaga atiriri wega witu no umwe mundu ndeiga gwake uri oi Asante sana. Na niko ithitio ndiriri. Yes. Ani mucuri uria twitaga Zogori. Kuria Thogori ni ukugeithĩtie muno. Chiganjo one. Yes, alikuwa amekusalamia sana. Na akaiga nie. Agani mumbo ilengeraga riko. Abare ya marigo. Ndagire ile irugitwo ni muganda. Aza. Kamu western ali acia nyina aciro. Anyina aciro kone athie kundu thiko ithatu ri. Agakimurugira akamuigira birinji ni ile koragwo bedroom. Akaruta. Aini akahiuhia. Karokoro tioguo muzuri akari akwa wa mashikeni. Akainoke oneire. Kainoke muhunu. DJ we na kiori ota usaina cheki usaina cheki na kahota kuthoma agreement ugathoma agreement na kwandika wiru kire ungigitiga ino wa thino ukota kuga gathomo ni kanini ni kega gakoge kega yo na gwa ati maikare metikitie ati guthoma to kuo gutongari wina kio niki ona ungitonga wina kio no wegega by the way yes wina kio no tongete ri ni giko gikiega na kuria gikwira gutiro ndukoragwo wi muritu
ta ukorwo ati ndwathomire na riu no wakigea indo ucio ndu ukoragwo wi murito muno tondu ni urakibatara gukufit na aria methiini wa stitch yaku tondu riu ni urakibatara kumingo nao na ni urigikoraga tondu ni ukire na tunyamu ri ni uragitwo kundu kugina angikorwo ni wetwo gitio biuri na andu ni magutamburite ri ndu ni urikiagwo nginya kanya warie wagikora wina thina munene muno especially ungikinya hando andu aria meho tiothe maraigoro thio miro ria oi rwaro ri miro waku ungiragwo nginya warie mothoni-ini rajika ugakinya handu horo karema koguo ri reke tuge wina tuindo mundu we atari na githomo ri we ni agiekaga muno ni ukugieka muno tondu ri gwakinyona ni horo wa guthoma na ni wakimenya akia tuindo ri kurio kundu ri kibataraga gucaina guthoma ugathoma nigetha ucaine kirio uracaina ukamenya niki wacaina ndukagukora caina biacara yaku ukiendia kana ikio yugo tiguo riu ni urikibataraga tumaundu twa muthemba uriku ucio twa muthemba ucio na riu especially mahinda-ini riu tama turiri riu twikati ndukiwe guthoma na kwandika uhoro ucio no ukorwo na ningi ukurituhira muno ona makiria na ungikorwo ndwi hari stages iria mundu agitigagira githomo ni kuri urikagia tene ukaigua rikiria bo ni rikia by the way thiko ici ona gutireka gwo thukuru ra kwarega gwo tene na aciari magaga gutinda ndwe thirikari nao ne ngiri ati na hinguririe maitho na igicoka nayo ikirora muciari na kiria na maitho meri ugicoka guituika githomo giki gia kiria kia primary ne gitire na marihi biru kuona kwa mwana kurikia Saturday 8 ni kurikia comfortably gutari no horo wate wa bia tene ri kibao ri ugeinukire ni undu wa mbeca cia development ri baba anyu akunengagira ciringi agakwira atiriri athi haya gacuka-ini undehere rosta inyanya magaga ngaingotore ya gaizigana athumuni rosta inyanya ajita thigara no nginya kiatia agucie no nginya agucie na waikatiro ciringi 20 no ena imara ciringi igiri handu amenye uria guciarithania icio aciari atene mari aciari mariega tinde akegia na maundu ni ugekinya atawaigatiro ciringi 20 cia wosimani ndwi thina wokaga atia ringi na ringi mbeca ici cia muciari koce ko ringi no mwana na ngiri na ciana inya thukuru no amenya mwana kaigatirwo ukaigatwo muri othe kwa murendeka ciringi 80 baba anyu akira wakagucia rusta akaigua kuria ciri Kimani ati mwarimu augire atia augire mundu wothe utarihite ciringi 20 ainuke na ndagacoke atari nacio John wakunda rugongo na igatwo na twainuka na John ona aguku guo ona Kamau ona one mainuka kimwite mugatwire ng'ombe dainaru aza in fact mundu arathingagiria na ngehinyariria ringi ni mamu wanyu ati arendia irigu no kwihinyariria hau kibao ngigekethia kioneke we acomoka uguo ri athie kuria atindaga ri we ndari na ru wanyita oko ni mwandikwo ri angimwira mweterere ki mwico wa mweri ono mwegatwo mweri 15 Mwikara mucio wikisi igiri ndari na ru we athigara ciake itikaga aumira oka no ringiragira ningi ukaigua gwita Kimani ogatambata haria kiria haria gacuka-ini wire ithe wa Tom akunengere rosta inya mwana ngumwariria nengamwariria rucino ngiambata icio riu ri mwamuigua thaa mugwanja cio tikwa gikorora baba wanyu arekia kunyua rosta ndari na ru iyo mwitoro we ndari na ru we ndio ngiria mundi agathigara gake anyuire we ndari na ru na hindi one kibau muigateirwo na muigatitwo muri atatu riu irake rucini ri kugaya wira we othie haria turenjagira thangari othie hau we nawe ukokanie boni kiangatia na mucie othie wenjera ithuka icio cina kuu mugunda riu ri
waginya bori na niguo uingatirwo ri ukera baba wanyu atiriri ona thiko mwira ni kurega thukuru mwaingatwo ri ona kirongo kioneka ri ukarega gucoka wanyita baba wanyu ri ona agikuhura ri atirigetha uthie thukuru ri araritie guoko that is serious ole ona kindu kia mbere worigagia ndonyitaga kindu na kona mbia iria urahuthira guthie thukuru ucoka utinda gugitagia turamu na uniform okanithirire ndari serious tone rakira kona atiriri mbeca ici akurutagira kana arakurihira ri naija ikoragwo irio icio tu ri ukurikana kwindi thirikari yaugire githomo kigayanwo ri gatagati ka muciari na thirikari ri ukuririkana mbeca ni ciakoragwo irio nyingi ukora ringi ni ciringi 200 ni ciambatire akamugetio agacigana ro nguona ageka mathabu mange akona riu ri agera gutigari no atigio na ndiro na temu nene kwaja Saturday 6-7 hau ri andu ni matigagira thukuru muno especially 7 tondu anga niho githomo gioka gikarituhira hau ni matigaga tondu niho andu ingi macokagira waikaraga mwaka omwe tu wikihi mwaka uyu gibathogo agakwira atiriri no nginya ukirue aru okona na the world ale atiganire na bamu anyu no guthaithaga kana ni ugacoka thukuru baba anyu ni supporter ni tondu ni arona tumawira tuingire mucii okonta gutwira ng'ombe ri maundu makihuthite ukira kuu amuteithia ukire kuu Elu wakoraga atiriri no ana riu na githoma wakiregera 6 no wakiregera hau ugacoka ringi Ngai agaguteithia ugagiuka Nairobi kana o haria hangi nake akahingura fairo yake kana thebo yake akunengera tunyamu wagithoma kana ugakigia tunyamu wakigua ona ni wahotire kugura nginya memburi no waguthoma ona kirikaniro no kiothoma agia Gikuyu ni uthomaga itono wathomete Gikuyu wega wathomete Gikuyu wega kuma Saturday wanu nginya 4 no wathomire wega gia githungu ri ngigo ngithoma hau aca na kwaria wacoka ituika ati riu ukoni ta kundu ta memburi ku giakite ri na githi mutikiri na zones na andu ni mugiceranagira my neighbors wajuika neighbor mwe ku mukari jini ri ni aracererwo na ageni anyita leo guys we go na nuko kanya warie immediate neighbor okamoria habari yenu akarijini kedwali regoli habari yenu akarijini sio geivi ndio akarijini roka mimi naitwa Bogo. Mimi ndiye Bogo. Na hapa ndio tunaishi. Hapa ndipo tunakaaga. Gwire. Ugo hizo kwa ujinga ati. Agora ni kura uraga. Ugieterera. Ndukwenda kuheo kanya kau. Ano wagire indo ne Ngai ni akurathimira andu he kandarathi cia kiria. Cia county. Uturaga na mawakiri. Maguthomagira turana gathi makano ni nyonire beta ni guthoma amire na kiuga ati ubataire kurikitie na mieri 6 agora tukurikia tene wira ni uguthaga wega piu wira ni ubangaga piu wewe sawa we sawa piu no ri urituhagirwo ni maundu maya wacoka ciana ciaku ni igithomire riu nacio ciagia githungu irathomera ma academy Yaragia githungu na maragia na nyina tondu mutumia aku ndi agithoma thomete tondu ndi agikorire wambitie ukire na tumeri wikaha na ukimuhe ndio kimwira yo form 4 azokire kumenya baadaye ndio kumenya ciarite ciana igiri arageire 7 warageire ze na ikara maisha mega ri sawa ndio githungu ni sapa sawa uyu amba kumakeria kuna ciana ciake ona maita maingi wendo nda uko wiku aca urugera ukoro wiku ona wala giticaga kimanu wa ngujini kimugiaga kauga tando kwa githungu agoka tando
akira ari hando waigwa ni gukoma muno akona point ndirakinya uri arenda akaigira gikuyu tando andu acio maratwira koguo ri kaigwa ndakwira athiri kanini ri ona ko ti kiu kingita kia mundu gwitwo ri ari kibizori ndagitari yes umurata witu wina degree 7 yes agita mabũrũri akwe mothe thĩinĩ wa thĩ mabũrũri wa 93 out of 195 ri no ko ti kiu giothe ri korwo tu wina ko kanini ga kuhoya mai wina kanini ta gaka uigwa tukiaria guku ri ni kega it's good yes yeah it will help you one day and make you professional yes even when you are talking with governors and aspirants yes and you are going to ask for a job yes. for a contract there yes yes tiko sainaga kwa witness no ko kana mwana kandarani na mwana kandarani no rasaina witness ari kega nega riri wagita uko ugituika ati no akenyita toindo ugetuindo wina gathuku kanini guthoma tokuo gutonga asa no wi mutongu wina gathomo kanini ni kwegega ni akoragwo hehegega yes to ni gatuma ugituikania kundu kungi utari na wasiwasi kungi ri ufocagwo gukira yes areke no iguaga no cigo iria ndito nicio taiguaga no icinge no iguaga cia kamna go na home icio no iguaga no gwakinya ni kiugo conspiracy uri yari ndu conspiracy auti andu athomete conspiracy nginya kuma class 1 nginya 7 ungiagikiguireire ku kiugo ki gutiri na we wagithomete read with us yes ibuku ria retagwo read with us here is Mary here is Tom the boy is Tom no wathomete no githoma gikuyu segerehe itete wirute guthoma gikuyu niko wathomire we moko makomo ri wakira ugikira wi 7 ndio kiona wana ucio ndukiruta ringi ugitiganiria horo ucio giuka ukiingira gikomba baba anyu agigusupport muno nginya ukirua yes baba anyu agusupportire biu urege thukuru niwe wadi your main supporter yes na bemwe yona uti kindu ranyita nakiona murigo ni ukumuhutha wa bithi exactly ngai agiguteithia yes agudurira githima waradi Nairobi kana tauni ya Nyahururu yes maundu maku magikate makiagira na ngigia bia nyingi iratuma wikaranie na ndongera yes anene ni ara mena madigiri ona niwe makuhuragira thimu no matiro kutiro kwaragiria githungu asa makiui he ngiugo gigukuhituka kana mule kanere kaundu wage kumenya niki kiu kierwo ogo kanini ri kone kega we ati no ote kuna negotiate na muthungu yes no ko ti na githungu kiria deep ri ni kuna negotiate na muthungu ona korwo ri muthikagiriria uinamireire nigetha unyite wega exactly ona no wikore ni uramwenderia kindu yes ta buroti ni uramwenderia buroti kana ringi no akingiririe biacara-ini ici cia kiria athungu makiendete na ndirakimubatara kana ona hena machine hihi urenda oke akufixire kana uragura gwake yes kana ona ngari uri mathia kugura ngari cia thungu yes kana ukikuruka nginya Mombasa ri ukaraga maitariano ni gucoka maracoka kwao na ni urenda kugura ngari iyo yes wathio kamwira yes me here yes I come here you go back home yes and you selling the car yes wakimwira how much akwira around $200,000 that is $200,000 for a car. One is it an aeroplane? Ora gracias con jacket wali ko dai. Ira githungu. Kega. Kuthoma to gutoka. Asa no ninge utongete wi muthoma thomu hanini wina gathomo kanini. Eoka wega. Ni wega. Tondu na ndi ukurega guthie ruraya. Yes. Tarwititwo ni mundu gwitwo John Juma. Agwite kuria kwao. Yes. Ni ukurega guthie. Urakimenya tiga nowe tu mungere nake. Wira mutumia na ciana inyue thie. Yes. Ni reke njikarie guku. No ndi urakiro kamenya atiriri. Ciana cia John Juma ri. Guthire kiugo na kimwe mukwaria nacio. Tigo haru. John Juma na mutumia wake nowe mungiaria nake ku. Othie muthungu ngimukwaria nake ku.
no mutumia ngurona makeria nginya na thungu mena ciana ciaku weri Alikio wonaga kuri andu acio mundu acoka atuikare agetuthendia uguo ri ni mandikaga mwarimu ugathomithio mwaka ta mugima gathungu tondu riu nduragithi batara guthie thi cia nanja na mbio kiri nacio nigetha wathi wathoma ona ibau ni ukuhota guthoma ugakihota gwithoma ibau ugathoma kiugo darasi wega na ukure Texas wiku ni hekwenda mundu ugakorwo na ri gathomo kanini o gathungu ti gathomo kanini gathungu we korona gathungu tigana we thoma githungu tigana science besa gutiando irabatara batara science we thoma githungu ya kwaria na thungu na ma Nigeria na ma Congolese kwata kwaria na matiga ukoni ukimenyaga uguthambirio bia utekomenya niki akoya grathi na mbere utari na utekomenya githungu kogo ni hega ona korwo gutonga to guthoma ri we na gathomo kanini we mutongu ri ihokaga wega na gathungu muno ri gathungu na niko muno no kimenye tondu riu maundu mangi matingi kuhingica tondu nie ndie ndona mundu uhingicitwo ono tari wathie thukuru waginya ni horo wa gutarambia atatweke tu wamunengera 200 akwira ati yo ni 200 mundu tari wathie thukuru agikurutagira mbia kurutithania wana arakwira ngau akwira atiri wina ciringi 500 we nawe tutigithie we onoko tutiathiete thukuru wina 500 ri ungiruta ciringi 50 wagitigwo na 450 we ndio na ni araba gwikira disclaimer onoko tutiathiete thukuru mabia ona makuruta acio ni makorwo me sawa mabesa no riu kaba wina gathungu kanini ga ukiaria na andu ona ko ndu ukiaria kira kiumaga na indiuru ri no ukiaria ugukiiguika nakio na ndi ukuhota kwerethera ona kiria githire na mbere nginya gwaku taru muthigari angiuka ni ukuhota kumwerethera kiria githire na mbere kana wina kuu ruraya ni ukuhota kuga kuri urenda guthie oko ni mugithi ukeji ona ukahota kweji introduce na kwaria na thungu ona ko ni maraigua githungu kwaja muthungu aritie githungu kiao na gikuyu ri aigua akenete muno alite githungu broken ni na gikuyu akiguaga mikam tari uri no itaru kiugo uritu kana kiugo guthima wanyita guthima guthima ri taru ugiwa taru ugiwa ati ni arathimitwo anarathimirwo aroneka ena covid ri na ni guthima ri ungimwira ati ana githungu he was tested no he was weighed he was measured wezi wonyingi na kiugo ni kimwe tu gya gikuyu guthima turari guthima mugunda ucio we were weighing that shamba we weighed that shamba ari thibitari na arathimwo he was in the hospital he was weighed he was measured ngigo kiu kimwe githungu ni ciugo nyingi turari guthima mugunda wanyita arathimirwo thibitari ona ne aima guthima cukari nditiguo kana aima guthima kahwa ungiuga atia measured coffee he tested coffee oi ana ria toinaga kwaya kira base hau muthia-ini nderecimairaga ndehithete ho kaurerwo ruhe na auto eni na soprano oyaga nderecimairaga ndehithete ho kwaya Gaya mundu ari ya mbere ora wira ina mundu akwa moko guo la ngia ukone ne guthira rurathira eni na ukora we ora ina tagiria that thing that jumps like this singing like a monkey your voice is not, it is neither baritone neither auto bass, it cannot be classified. Yes, I'm telling you. What a good day, man. Yes. Ndaigua kava kwa kenegena
Aigona ndarahurire Ruto kumwira etha mukataba-ini ndaneona riu ndiamenya gucoka wikare ate nake ndaigua nginya mundu muratae witagwo atia muthuri uyu wa kuraga tundu South uria Moses nake igatiriri ona arutwo a Jesu ni mamuritie ati ararumwo gatu ni moritie Jesu arari oki acoka ndona handu andiki ahenjio ni make Eko yoire it is getting hotter atiriri we ukoretwo hatukiuga hingo icio tukuga atiriri kiama ni biashara ya mundu mundu kiumbe ti ruriri ni biashara ya somebody ni biashara ya mundu na kiama gitikoragwo hati kurumbuya mateta ma aria aingi au ndakora megirite thairi hau ri ndona no mundu wa NC ni ndamuona hau Mudavadi Mudavadi ndamuona hau na ndigwa nagithondekerwo gaturwa gake gaka ga prime minister ona gathiti kwandikite atiriri rucini ti Ruto afufua BBI yo ne BBI no thina wayo kiria iratigereire ri no haria mauti Kenya yari teithike one man one vote one shilling au ni mehere au no hiko cia ndakiruga mauga gatiriri ati BBI roka ni gatha guthondekera andu iturwa exactly ona geria kuru horo wa one vote one Kenya one hau ndareigua riu aracokirie BBI no aratigira mekicio guti handu mauti Kenya gituika ni ateithika na kurigana na iturwa na igaitwo ri ndinona kinya rigathi handu ndaigua atiriri ndaigua maracaina gotuku maretagwo na thimu uka heka nyamuke habataire gucaina ona uyu itore na ndugete mundu uka wi wiki wika ati ni wendeta ndinagwita na mundu ungi ndoke na mutumia waku uke wi Harun yenge gwire athirere ururi uyu ri mwega reke ngwire ndi hana ndaigura kaba waika ndo arahurire Ruto ri hau ni homenyire kimeumana ni kuru riu ti kwega ti kwega ni kuru tondu riu ndarora inapu yo yothe urerekiritwo ri exactly nginya icungwa ndina muona icangwa magira gicainire kaba matigicainirwo ni Ruto ndina muona macainirwo ni Ruto tondu mekuria UDA thini matigire UDA thini wange maracainaga ri kwina ciama ingi kuratuika igacaina thutha wa ithurano ta giki kia Moses Kuria maka kama zikuria ka cross kama thomete thini wa agreement iyo ari ogorora karauga atiriri ati upon gutuika ati ni atuika president ri exactly ni aga thutha wa nduko 14 ri ni aga thondeka giti ya prime cabinet secretary yareto prime cabinet secretary no gitike mwana kiki kia prime minister itire no tiganu no kugarwo kigaruritwo gukwiraga atiriri ana ndona macainite haha ri document iyo ri irehete thina na igarehe kizuku mukutire ni Veronica Maina ucio ndagikoragwo secretary general wa UDA na mundu gwitwo Simon Gakuru nake ndagikoragwo secretary general wa ANC ni acainite na mundu gwitwo Chrysanthus Wamarwa secretary general Ford Kenya na Kevin Runani chairman ANC wanyita igacoke gagicainwo ni mundu ni andu angi magicainite on behalf ndido kuona igacoke gakirikiriria na mwecimwe we mwene mugathe ndido kuona ndina ne ongororaga maundu maria yandikite hau thiini akora jeka yandikirwo ni kidikie wika kithure tarambi andikagira rungu rwa muti ona aria kireketie I Professor Kithure Kindiki being an advocate of the High Court of Kenya and a commissioner kama oria ureire oria Ruto Ruto mwira atiriri we mugacaina thutha githurano ici ni andu amarokire na ciama nene ne a big boys you wanna join the big boys after the elections gwire ugurugo gwitha ukuywo maiyo no by the way let me tell you one thing ndo andu mauti Kenya maigua tukiaria ha makaiga ati tuthiramenya kiria turauga ukigwa Moses Kuria ambiriria kuga atiriri ati ithuiri turaheo ki atara kura cia Murang'a iganga ni 700 kura cia Nyeri anga ni 800 cia Kiambu 1.3 oria ati tondu turaneana kura ici ri tukaneo ki wanyita mundu ungi amucokeria mwira atiriri turanginegerwo kia DP aiga kiu ndigite kia mundu mwene na nyumba yake na ciana ciake na that's the
truth by the way. Yes. Tukagia hau athiri mwahe ODP. Asa. Ita deputy governor. Tariu ndonire thiini wa nyamu ino ri agreement ino ri. Mundu ta etagwa te uyu wa Kilifi. Yes, Amason King. Amason King akiorethia maundu maingi muno hana no regwe na heo nginya gite gia Senate. Kinde giake. Agacoka akauga atiriri. Nie ni ndirenda munyandikire andu kuria poti. Hau. Handikire. Thiini wa agreement ino. Na harokire muico. Ari aca gwatuika atiriri. Ona ni mamenyekete. Maturite mathiete uthukare ni utuku. Eno yagoka guthie thaa ici irari for show. Irari for show. Mena gaga kuhinywo moko. Alimenya mukono. Nataka niseme kwa public. Oja kuhinywo moko ri. Gwathi gatiriri. Nikio matanengerirwo kiria. Thunjuri araugire igira tutinge manengera tondu wira wao cia nginya thaa igiri cia utuku mambagiriria kuhura thimu makiuragia kana munene ni mucoku mathie kereni nwanyitha nikio maregire kunengerwo ki agreement no ndakwira atiriri as we are speaking mundu ugwitwo Kingi ena giti either speaker ga senate wa senate na agacoka thino wa document iria owe oritie neugite andu ake andikirwo wanyita na agacoka agekirwo ga zoning ga ko Kilifi raite cia ici cia kiria ite kiama giake kia pa wanyita agagite kia my MCA make kugutire na competition ile unako wanyita ndekirwo ga zoning gake ate we kure area yo gakorwo eri ya pa exactly na agacoka agetia munyandikire andu kuria Kenya Ports Authority kuyo ndio itagwo negotiation wanyita na no konde wa kundu ta Kilifi nani gikorwo ngenete muno ndi ona igekiuga mundu ta Kingi by the way akochonja sana no ri wa ituri mamenyeria kugira 50,000 haria kiria o muico wa mwe o kiumbia weekend ri cia kunywa ri athire kindu kiao hau ndo kwenda kona akana he agreement yenge no gukira igiri kana ithatu mauga atiriri iyo tio era kera irio maraiga tio no acoka thikiririo mo aria maracainire ri arauga ona ni ndie ndaugire atiri wetangire ngirwo 70 hau nigetha arehe 70 ndi mabururi uyu ma ngai mundu gorirwo kiroko ma TV ni uyu ngira wa NC secretary general ucio Gakuru negoreirwo orio atiriri riu ri no mukire Moses Wetangula na mundu ugwitwo ria ma DVD marehe 70% aiga atiriri aikoni ni ugakorwo thirikari-ini ri waruka thirikari-ini urehete ki ithio turaugire ndu tukurehe 70 ya block ya kiri ya Western na ithio rikio turaheirwo turanengerwo ki gite kia prime minister tugete kia prime minister tondu prime minister ni tuhetwo kiu na tukaheo 30% ya thirikari maundu mandikanire ni ndathie document yo thuri thana ngiona handu ha mugukuyu bangitwo handu gutire ona ati mugukuyu mauti Kenya irarisavirwo deputy president no tukuga tucoke twirwo atiri tutiramenya kiria turauga no wega nditiguo nduga atiri muthia ri we shall be vindicated muico ati muico kwe mundu kauga atiri na hetu mundu twaritie kuria kwa Kamembe ni matwita tu mundu agari twamenya gora twigaga tondu riu ri gite kia deputy president ri no torio ngeheo wira guku kiu nigete atiriri ona uria ugiikarire thiku ici nigite ndaraugaga ati ona ndari wira heagwo uria ugiikarire thaa ici koguo no muheo nage kuheo anything any responsibility aheagwo ro mucara wake ariage mucara akorwo gutire wira ungi kana agreement yo nemwe irabatara gukorwo in fact let me tell you one thing thino wa nyamu ino ri giturwa kiu kiretwo kia prime cabinet secretary ri mawira maria hetwo ri ahetwo mawira maria ni ona ndamarora ri ni ma deputy president ni mo hetwo meaning hena possibility agiko no tuheo gite kiu mwena ucio wa Kenya Kwanza no wira wake tiari ni muheane wira wake tiari ni muheane okohala tawate bika bana kauga gavana rutaga mawira mothe ari wiki atakunini bobu riu moja sikuria ri na kiama giake gitagwa atia chama cha kazi riu ona igane eko withdraw ri riu hatiri undu ungi no mathie kuria kwa kiria kwa Azimio no makorwo riu mari eroreri
riu gutire handu hangi mangithie riu matuike kiria independent athira no ngo tigarite riu matuike independent erugamie ta Mongoiria athiri urugi Mongoiria ni ayo mwire sigireja hau ri ni cia William Ruto Wetangula na mundu gwitwo ria Mudavadi icio nicio sigindecha iria cie hau wanyita no na pari ndiri hau sigindecha ini wanyita Ford Kenya iho wanyita ndio wa mundu gwitwo ria Wetangula wanyita giki gya kujibeba ri gitire hau wanyita ito ni tukia kona sigindecha akabogo ndiri hau kana ya secretary general giki gya chama cha kazi ri gitire hau ito ni tukia kioneta sigindecha Moses Kuria hau muico ri Moses yandika uga atiriri mundu ahijio ni make gwire lei ndale ya siasa eu ne hende reu ni katambe gagitabanga akale kwanyita na hani agikorora ngira wogeciria ati andu anu marariragira ri ewe we na hau uturaga uruma na guku Facebook na kuria kungi riu thio rore kiria mwikireirwo hau thio karore no menye gathendi karia kaingi kaimago mwena witu ni guo kaimaga ara tukinengeraga thirikari to resources itu ria twina turoneka no ko ringi na ringi ni mukirakaraga mukaiga barabara itire yago ni mwana ni ndie ndakorege karangu no ne kama ithondeke ukoro ukira itari thondeke Nire ngongera thikaigie kura na wina kura emwe na ndire emwe tu na nyina burudi ngimwira kuria gaikia aca no ni ngeririe kumwira ngiona uria ndora ri ngona ritho riria cikia ri oguthukia mucii nundu wa siasa na icoka ithie ngona nguthukia mucii mamore na riu kuruta wira wa gwetha ungi ri ona hinya ucio ndiri ora iyo ndire ndire ngiona ni ta Moses Kuria ri let be thinned by mine gwire ndiva bururi wa Kenya ni inda riega ri Kenya ati nie twaritie na Moses Kuria ndi Dubai twaritie na mundu gwitwo ria William Ruto ndi Dubai ngimani ndire kindu ndirenda wanyita ndire kindu ndirenda no kiria ndirenda tuigananio gikigina tuiganane gikigina maundu macio mothe ndimarorire thiini wa nyamu ndina mona atire andu agwetetwo horo wa kuiganania kigina kabogo kuga iwake ngwire no let me tell you one thing ena kihoto kinene muno ya kuga uguo tondu ndungiukira uguo ati ukire uguo ino ni keki iraigirwo metha iguru nditiguo na keki ino ri akimi aria nene ne ithue wanyita ene mutu ne ithue wanyita aya ngino ko ni tumaguta ai na tuku na icing ona ngumunda ithue twethaga na we hau ni we urarugamirira acio aya ni nyamu ino mokaga na riri acio mokaga na nyamu ira itagwo fundikara ya kugembia keki nigetha tuike haoli jo kone na orange keki na magacoka magoka na riri tunyamu turia twakagio tukado twa kuigirira twaguthecerera uguo nigetha tuhuhwo tu ni tuo mokaga natuo na keki ndirona makiria yothe mukimbiri na mwethi wa nguri na muturi ndirona ngiona kindu ndirona ngiona kindu no riu ri mundu neiga gwake uri oi keto jone maito ogo mundu gakiragia atiriri hetu mundu twaragia kuria gwa Kamembei ni twamenyete guthie eka undu twamenyete tondu eka undu twaugite atiriri riu ni hindi tweterere ngoja
Ketwa betu igua horo ria ukugarurwo. Tuigua kana hihi ugerakirwo ati ni kuriko irarikirwo. Tiriri. Kana gwika atia. Let me tell you one thing. Yes. As we are speaking no turonire ri. Iturwa kia deputy president ri. Iti na effect. Asa gitire. Gutwikate no aheo ti ati ni undu munene. Kiu kuheo ri age mucara. Yes. No nduri wira uraruta. No mucara na security na makari. Ucoka uikare Kareni. Uikare Kareni. Wangirikia mbiaga yaku ri. Uinuke Nyeri. Okoga koro umbite Nyeri kana Murang'a. Uinuke kou. Kwa example yole we hoda ici ni kindu ungitarĩrĩra miaka yaku itatu. Yes. Utakiri wira arutite. Ona kanina. Nina miaka ena. Na no ari a mucara. Yes. Na ari oho. Yes. Kiu ni giturwa kia mundu na family yake. Kiu ukuheo tu thirikari ukunengera we ohunage tu. Ti ati ni itura ria kwanyu riteithike. Rigiteithika. Ati na agreement ne mungikahi ukinengerwo gite kia deputy president. Rigiteithika ati. Utire. Ati ni turauga atwikirirwo kina na twikirwo na. No tukirikia ri. Biu we ngoro-ini yaku ri. Ugika mathabu maku utari no hinga ri. Ni urona Wetangula manyitanite na Mudavadi ta mangihota kurehe 70% Kenya Kwanza. Ni kwaja Mudavadi riri riri andu ati baraiti ri agwo ri. Niguo ndamenyire ndangirehe kura. Niguo ndamenyire. Oh yes, and